nĩ ndamwamũkĩra inyuothe rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndamũgeithia rũciinĩ rwega, ngĩmwendera ũrugarĩ wa ngoro ũrĩa ũheanagwo nĩ Mwathani. Jehova nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kũu igũrũ, na ũthamaki wake wathaga maũndũ mothe. Ngai tũhoe. Jehova, ũtũũraga ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũthamaki waku ũhunjĩte thĩ yothe na handũ hothe. Twakwĩrekereria Mwathani rũciinĩ rũrũ rwega, waranĩrie na ithuĩ, na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Isaia 40, gũthoma kuma mũhari wa 27 kinya wa 31. We Jakubu, nĩkĩĩ gĩtũmaga warie, na we Israeli ũgateta, ũkoria atĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩ ihithĩtwo Jehova, naguo ciira wakwa wa kĩhoto ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Anga mũtirĩ mwamenya, kaĩ mũtarĩ mwaigua ũhoro? Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩwe mũũmbi wa ituri ciothe cia thĩ, we ndoragwo nĩ hinya kana akanoga. Naguo ũmenyo wake wa maũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtuĩria. Mũndũ ũrĩa mũnogu nĩ amũheaga hinya, nake ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya akamuongerera ũhoti. Andũ ethĩ o nao nĩ moragwo nĩ hinya na makanoga, nao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ mahĩngagwo makagwa. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokaga Jehova nĩ makerũhĩrio hinya wao, makombũkaga na mathagu o ta nderi, magateng'era na matinoge, magathiaga na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Johana gĩcigo gĩa 5, ngwanja mũhari wa 14 na wa 15. Ũmĩrĩru ũrĩa tũkoragwo naguo tũgĩkuhĩrĩria Ngai nĩ atĩ, tũngĩhoya ũndũ o wothe kũringana na wendo wake-rĩ, we nĩ atũiguaga, na tũngĩmenya atĩ nĩ atũiguaga ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa tũhoyaga-rĩ, nĩ tũĩ atĩ nĩ atũhete ũndũ ũrĩa tũmũhoete. Mũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũrũthĩrĩria Ngai. Nĩ honoketio nĩ Mwathani rũciinĩ rwega na akahe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũrutani ũrĩa twĩnaguo wa ũrĩa mũndũ ũcio wĩtĩkĩtie na wĩhokete Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka mahinda ta maya. Mahinda ta maya nĩ mahinda marĩa me thĩ yothe, marĩa thĩ ĩrathiĩ ĩgĩkĩrikavaga hanini hanini kũrĩ maũndũ marĩa tumĩte namo ma COVID, na mahinda ta maya nĩ marĩa tũrĩ namo ma ithurano bũrũri-inĩ, na mahinda ta maya nĩ maũndũ marĩa wĩ namo ta mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na bamĩrĩ yaku. Twathoma ciugo ci thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 45 na kuma mũhari wa 5 kinya wa 10. Na thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩarĩtio ũhoro wa mũthamaki ũgwĩtwo nĩ ndũmĩrĩri ya Isaia kana ũrathi
wa mũthamaki ũgwĩtwo Cyrus, mũthamaki wa ndũrĩrĩ, ũrĩa Ngai arĩtie ũhoro wake ona atanaciarwo na atanagĩa ho, atĩ nĩwe ũkanyamarũra ciana cia Isiraeli kana Ayahudi kũrĩ ũthamaki-inĩ wa Babylon kũrĩa matahĩtwo. Ũndũ wa mbere rĩrĩa Ngai etaga mũthamaki wa ndũrĩrĩ na akoiga akaruta wĩra thĩinĩ wake nĩgetha ituri-inĩ ciothe cia thĩ kũrĩa kwaraga na kũrĩa kũrathagĩra riũa mamenye atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩwe wathaga kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ yothe na gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya wake. Maũndũ mothe ma thĩ merungu rwa ũthamaki wake. Arutaga wĩra rĩrĩa tũreciria kwĩ maũndũ moru mũno, na akaruta wĩra rĩrĩa tũreciria maũndũ nĩ mega mũno, tondũ arutaga wĩra na njĩra itahana cia mũndũ na ithimi itahanaine na cia mũndũ, na ũrĩa tuaga maũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya. Athurire mũthamaki wa ndũrĩrĩ akĩmũtua nĩwe mũhonokia wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Hihi mangĩerĩgĩrĩire Mũyahudi tao atuĩke nĩwe kwamũrĩrwo kũmanyamarũra, no Ngai akĩhũthĩra mũthamaki ũgwĩtwo Cyrus. Na thĩinĩ wa ũrĩa Ngai arutaga wĩra, njĩra ciake nĩ cia magegania na nĩ ndikĩru. Kwĩna ũndũ ũrutani mũnene mũno wĩ bata rĩrĩa tũgũtũũra mũtũũrĩre witũ tũgĩtĩkagia Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na nĩwe ũrathamakĩra thĩ yothe. Ũndũ ũyũ to wa kũrutwo tũnyite na meciria, no rĩrĩa mũndũ atũũraga o mũthenya ehokete na amenyete na agetĩkia kũna atĩ Ngai nĩ arathamaka thĩ yothe na atĩ gũtirĩ hinya ũkĩrĩte wake. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkagia kũna na akagĩa na kwĩhoka kũna atĩ Ngai nĩwe wathanaga na gũtirĩ hinya wĩ igũrũ wa hinya wake, mũndũ ũcio nĩonaga thayũ ona rĩrĩa gũtarĩ thayũ. Thaburi ĩkoiga kũrathimwo nĩ ũrĩa gũikara kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa mwene hinya wothe, na gũikara kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũcio mwene hinya wothe nĩ gũkorwo wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩwe wathaga thĩ yothe, na hinya wake nĩguo wĩ hinya wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. No kegitia kĩgunyĩ-inĩ ũgakorwo wĩ rungu rwa Ngai ũyũ, na ngoro yaku ũkamĩrekereria kũmenya atĩ Ngai nĩwe wathaga thĩ yothe na maũndũ mothe me rungu rwake. Agĩcagũra mũthamaki wa ndũrĩrĩ nĩgetha amenyithanie gũtirĩ mũndũ atangĩruta wĩra nake, tondũ we athaga thĩ yothe. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai nĩwe wathaga thĩ yothe na maũndũ mothe me rungu rwake, nĩ ahotaga kwĩnyihia ona rĩrĩa maũndũ magĩrĩte, akaigua atĩ niĩ nĩ Ngai, na mwĩtĩo nĩ ũthiraga, ũkaga handũ
kuri mundu uria umenyete Ngai athaga maundu mothe, tondu nitumenyaga maundu maitu ti ithuĩ tũramatwarithia, matwarithagio nĩ Ngai mwene hinya wothe. Ona tũngĩruta mawĩra maitũ, twĩke maũndũ marĩa twĩkaga, tũkaigua ti ithuĩ, nĩ Ngai arĩ igũrũ ũratũma maũndũ mekĩke, na nĩ kĩrathimo gĩake gĩtũmĩte tuone maũndũ mega. Ihinda ta rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ rĩa ithurano, na rĩngĩ mũndũ nĩ arĩ na ũndũ ũrĩa endete, nĩ arĩ na mũndũ ũrĩa araigua ũyũ nĩwe ngwenda gũthura, no rĩngĩ nĩ tũkoragwo tũrĩtwo tũgatonya ũrĩu-inĩ wa mahinda ma campaigns, twakorwo tũkuĩtwo mũno nĩ mũndũ ũcio tũrenda na meciria magakuo mũno, tũkona ta maũndũ mothe maitũ na maũndũ mega marĩa tũngĩona ta marĩ moko-inĩ mwa mũndũ ũyũ tũrenda. Onakorwo nĩ wega tumagare, na nĩ wĩra witũ gũthiĩ gũthurana ta Kristiano, mũtũrĩre witũ mwega ũkuĩtwo nĩ Ngai, no na tũngĩgokĩra tũkore thutha wa ithurano ũrĩa tũthurire tiwe ũhĩtũkire, ti kuuga atĩ nĩ wendi wa Ngai watorio, ona ti kuuga ũcio ũngĩ wagĩa ho. O ũrĩa kũgaikara, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai gĩtĩ-inĩ agĩaga na akokĩra na agĩa na thayũ, na agoce Ngai o ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmũgoca. No ige wendi waku nĩ warũgama, na nĩ ndetĩkĩra, na nĩ ndaiganĩra, ndikwenda kũhata handũ hamwe, tondũ mũtũrĩre mwega witũ ũkuĩtwo nĩ Ngai ndũrĩ moko-inĩ ma andũ, wĩ moko-inĩ ma Ngai, na andũ arĩa mehokete Ngai kũna na makamenya nĩ wathaga thĩ yothe, na mothamaki mothe me rungu rwake, nĩwe ũtũgagĩria na nĩwe ũcokagia na thĩ, nĩwe ũheanaga mĩeke. Ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtũtongoria kũmenya kana gwĩ campaigns, kana nĩwe ũrathurwo, kana nĩwe ũrathurana, gũkorwo na meciria maya ma kũigua Ngai gĩtĩ-inĩ he bata mũno, nĩgetha ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũreka, wakorwo kwĩ Ngai ũngĩnyihĩria, no ũngĩmenya tu ona ndathiũrũrũka na thiũrũrũke. Ũndũ ũyũ ingĩgokĩra ngore ndinathurwo na nĩ thiũrũrũkĩte mũno, ndigatiga kũgoca Ngai. Ngai na mbere-inĩ yake na ndĩmwĩre thengiũ, tondũ wendi waku nĩ wĩkĩkĩte. Niĩ ndĩrĩ o ndungata yaku, ndwarithia ũrĩa ũkwenda. Ũngĩgokĩra ũkore wĩho, ningĩ ũkore nĩwe wathurwo, ndũgetĩĩa mũno, ũkahoerwo na ngoro iria ingĩ cia andũ arĩa angĩ mararĩ ho na matinathurwo. Ndũkametĩĩra, ndũkamera no ndĩramwĩraga, ũkoiga Baba honia ngoro iria itihĩtio, no cihe thayũ, tondũ nĩ ũhete gĩtĩo gĩa gũtungata andũ. Teithia ngoro iria itihĩtio ihone. Na ithuĩ
ũngĩgokĩra ũkore mũndũ ũrĩa ũkwendete nĩwe wathurwo na ũrĩa ũkwendaga nĩguo gwaikara, tiga gũkenerera na mwĩtĩo, ũtihie ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ mũtũrĩre waku ndũrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ ũcio, mũtũrĩre waku wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ ũgwati mũnene mũno ũngĩciria atĩ maũndũ maku mekwagĩra mũno tondũ nĩ wathura mũndũ fulani. No ũkore wathura mũndũ na thũkie na akorwo nĩ hĩndĩ ya mũtũrĩre waku ũtekwagĩra, tondũ nĩweheria mwĩhoko waku he Ngai na nĩwatiga gũkumia Ngai ũgĩciria ũrĩa gũkwagĩra tondũ mũndũ fulani nĩoka ho. Rekei tũigue mũtũrĩre witũ ũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Mahinda maya ma campaign andũ aingĩ mendagia guoya na makendia gwĩtigĩra, nĩgetha thĩinĩ wa guoya na gwĩtigĩra twethe rĩũrĩro ritũ harĩ andũ, na rĩũrĩro ritũ rĩtirĩ thĩinĩ wa andũ, rĩũrĩro ritũ rĩ thĩinĩ wa Ngai. Mwathani witũ Jesu Kristo akĩrutana na akĩaria kinya mbere ya arutwo ake, akĩmera ona ningĩ mũhari wa 29 koiga atĩ githĩ tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thendi ĩmwe, no gũtirĩ na kamwe gatuo kangĩgwa thĩ ithe wanyu atetĩkĩrĩte. Tũnyoni tũu tũingĩ kinya nĩ tũrĩ raithi, gũtirĩ kamwe gatuo kagwaga thĩ Ngai atetĩkĩrĩte. Maũndũ marĩa ona twĩciragia this is by coincidence, rĩmwe nĩtugaga nĩndagĩa na mũnyaka, nĩndagwĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Calvin, John Calvin, na nĩwe ũmwe na nĩwe mwambĩrĩria kinya wa kanitha na mĩbango ya Presbyterian, oigire gũtirĩ ũndũ ta mũnyaka kana ciugo ingĩ ta iria twĩhũthagĩra kũgwĩra. Ciugo ici ti cia ũkristiano. Nyuma na kũgwĩra nĩnyitire Bahati tũmaũndũ tũu tuothe, akiuga maũndũ maya ti ma ũkristiano na matiagĩrĩire kũgĩa ngoro-inĩ citũ, tondũ Ngai nĩakoragwo kinya thĩinĩ wa tũmaũndũ tũrĩa tũnini, na nĩtwagĩrĩirwo kuona Ngai e ũthamaki-inĩ, nĩgetha harĩa othe ũngĩgera kuga nĩ Ngai wa ndathima, nĩ Ngai wahe kĩndũ gĩkĩ. Ti Bahati nyuma nakĩo, ti mũnyaka, ti kũgwĩra. Nĩ Ngai ũrĩa ũrathamaka na maitho make me kũndũ guothe, ũgayaga maũndũ no kinyanagĩria maũndũ. Daudi nĩakoretwo etĩkĩtie Ngai, na rĩndĩ thĩinĩ wa thaburi ĩrĩa twendete mũno akiuga Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Agakĩithio ũguo akauga ũhoro wa ũrĩithio ũrĩa arĩithagio naguo
nigako igona igikorwo nĩ ndĩrahungura mũkuru ũrĩa wendu matayage kuondirio kĩndũ ingĩtigĩra nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio igũtũma makũke. Nĩetĩkĩtie Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ arathamaka, nĩ arathana. Rĩrĩa kuga thiarĩ waku na mũthĩgi waku, onanagia atĩ niĩ ndĩ ũgitĩri-inĩ wa Ngai o ũrĩa kũhana. Mũkuru ũcio wĩna a lot of uncertainty, mũkuru wĩ nduma nene mũno mũno, Ngai arĩ o wĩra-inĩ, nĩwe wathaga maũndũ rĩrĩa kwĩ nduma mũno. Tũtige kũguoyohithio nĩ thĩ. Jesu akiuga, ona njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare, nĩ ũndũ ũcio mũtigetigĩre. Rũcuĩrĩ rũmwe rũkĩgwa, Ngai nĩoĩ. Rĩmwe mũndũ nĩaikaraga ũguo akehutia, ũkaigua nĩwagĩire kĩhara na ndũĩ, na ndwamenyire njuĩrĩ ĩkĩgwa yagũire rĩ. No na ithuĩ na mũtwe witũ tũtimenyaga njuĩrĩ ici rĩmwe ikĩgwa nĩgetha tũgĩe kĩhara. No rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩaciũĩ na gũtirĩ rũmwe rũgũaga atoĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kinya tũmaũndũ-inĩ tũrĩa twĩciragia nĩ tũnini mũno rĩ, Ngai thĩinĩ watuona nĩ arathamaka. Na nĩtwagĩrĩirwo na mahinda maitũ na maũndũ-inĩ maitũ, kana nĩ ihinda ta rĩrĩ rĩa ithurano, tũtigecirie maũndũ mothe me moko-inĩ maitũ kana me moko-inĩ ma andũ. Tũmeke na ũhoro wa kũhoya, tũmeke na ũhoro wa kwĩnyihĩria Ngai, tũmeke na ũhoro wa kũmenyanĩrĩra, twĩke maũndũ mothe tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, na maũndũ mothe nĩwe ũthamakaga, na ndahoyaga kĩrĩra he mũndũ. Na mũbango wa Ngai ndũgarũragwo nĩ mũndũ. Onaga o kũrĩa mbere haha, akona mũthia wa maũndũ, atuonagĩra na agatuonia harĩa tũkũgera. Nĩ ũtheri wake ũtuonagia ũtheri. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũndũ etĩkĩtie Ngai kũna na agetĩkia gĩtĩ-inĩ na nĩ arathamaka, wĩtĩkio ũcio hana muto, ũrĩa mũndũ akomagĩra na akona toro ona kwĩ mathĩna, tondũ nĩoĩ Ngai arĩ o wĩra-inĩ. Ũkona toro tondũ wĩtĩkio ũcio nĩ ta muto gũkomera, atĩ ona gwĩkũritũ atĩa ngoro yaku ĩna thayũ. Kũrathimwo, kuona wega nĩ mũndũ ũcio ũikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa Jehova ũrĩa mwene hinya wothe. Na gũikara kĩgunyĩ-inĩ nĩ kwĩmwĩhoka kũna na gwĩtĩkia Jehova nĩwe ũrathana na gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya wake, gũtirĩ ũthamaki ũkĩrĩte ũthamaki wake, na gũtirĩ maũndũ marekĩkĩra na gũkũ igoti-inĩ Jehova atekuona. Jehova ti mũndũ, ndarĩ na igoti, gũtirĩ maũndũ mekagĩrwo na gũkũ atarona. Thĩ yothe ĩ rungu rwake, onaga mabũrũri mothe na matũũra mothe. Angĩkorwo gũtirĩ kanyoni kau kamwe kagũaga thĩ atoĩ,
Jesu agakiuga mutigetigire inyue mwefata gukira tunyoni tou mutigetigire mwena fata muno muri afata gukira tunyoni tou ne mwiciritio wega tigai gwetekera kweigwa mwe moko-ine mandu mukihingia wira wanyu wa guthurana mukiruta mawira maria muraruta maria twihokeirwo ni mwathani ma bururi. Tumenye wendi wa Jehova niguo karugama na gwakia hinda ria gwikia mutithie gwikie na rucini undu uria ukoimira owitikire kungithie woigue uria ukwendaga niguo gwaikara winyihie na ndugeti kirathimo giaku gitire moko-ini ma mundu ucio wacinda kungigakinya uria worotithiriirie kuhe kura kana uria ukahe tiwe wahota ti Ngai waku wakua. Ngai aria wira-ini na Ngai ni agukuire maundu mega. Kuhotwo kwa mundu uria urathura ti kuhotwo kwa Ngai. Ngai ndahotagwo na gutire hinya umukirite. Ukira uthie wira waku, coka biacara-ini yaku, thie utungate ciana ciaku, tumia waku na muthuri waku, thiroka wira na gikeno. Wendi wa Ngai niguo mwega gukira wendi wa mundu. Mwathani amurathime. Thengio Mwathani tondu uri giti-ini giaku kia unene. Rimwe twiciragia maundu ni mathuku na ringi tukariganirwo ati maundu mothe me guoko-ini gwaku. Cokereria ngoro ici ciothe kumenya ati wi giti-ini na nduthamite na ati maundu mothe mathi nigo mathaga. Tuteithie gucamite hariwe na twahauguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Murathimwo ni Ngai. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.